Mirango ya mathukuru matiganite ndaguretia muhuro omothe ikuhinguragwo ni macifo mari mihango-ini ya gutwara arutwo aria matarahotete kuingira mathukuru-ini ni undu wa itumi itiganite kurumirira watho uria wiriga kurutwo ni mutongoria wa bururi William Ruto. Twamukira ndumiriri iyo ithuĩ ta macifo ni twekire micemanio na structures iria turutaga nacio wira, andu a nyumba 10, andu metagwo village elders, community health promoters, nigetha wira ucio ukorwo wi muhuthu tondu ni tukoragwo tumagayanĩtie na icigo tukiruturura ciana mĩciĩ door to door othe. Matariirie manyitanĩire na atongoria a matura gutabania mũngũrũrio wa ciana ici guciandĩkithia hamwe na guciethera mathukuru na kuoya ikinya ria kumatwara. Ciana ciothe iria itarahotete guthie cukuru cia primary school, cia junior secondary ciothe ni ciripotire maofici-inĩ macifo matiganĩte, na nĩ twarikia kwaranĩria na macukuru maria me itura rĩrĩ tondu nĩ tũrĩ na munyaka wa gukorwo ati Dagoretti South twĩ na macukuru ma kuigana ma public kugerera ofici ya mũmbunge. Nĩ twamagayania. Ndagĩka ĩno ndĩraria ndũgamĩte cukuru-inĩ wa Ndararua High harĩa ndarehe ciana 48 iria cikuoywo ũmũthĩ thĩinĩ wa grade 10. Aciari makenyita mbaru rĩtana rĩrĩ ni mataririe gĩkeno kĩao kuona itua rĩu nĩrĩ mahũthĩirie mũrigo makĩendekithia makinya ta maya gũtacũkagio mahinda kwa mahinda nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciamũkĩra gĩthomo. Ngĩte aramithi gwa cibũ tondũ mwana wakwa nĩ ndaremetwo nĩ kũingĩria cukuru tondũ ndetagio 11,000 na ndiarĩ mbeca. Ngĩona mwana waikara Kĩnjinji nĩ egũthũka, nĩguo ndathire gwa cibũ akĩnjĩra njũke Jumatatũ na ndagathire atumia othe mwana mũciĩ moke. Rĩu nĩ ndona kũrĩ na atumia na arũme marete ciana ciao. Kama mzazi nimefurahia sana juu kama sisi wazazi tuko chini, hatuna hiyo uwezo wa kusomesha watoto, na unajua tuko na watoto wetu wasichana, tunafaa tuwapiganie maisha yetu ya kesho, tukiwaacha watatulaumu. Magitabania mucemanio na aciari aya hamwe na ciana ciao, arimũ anene mathukuru-inĩ maya macirĩte ũrĩa ciana ici cikwamũkĩra uniform, makiranĩra kũnyitanĩra gũtigĩrĩra mabata mothe ma arutwo nĩ mahinga. Anyite gũkorwo na arutwo ta 400 na nĩ twĩharĩirie o wega kumamũkĩra na gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ nakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ, no arutwo twetereire moke na nĩgetha tũmamũkĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.